hena rugano rwake hamuno rwa family imwe aria maraikaraga kuria bururi-ini wa Amerika. He mutumia wetagwo Wangui wa Ndirango ari na ciana ciake haha, umwe aretwo Emmanuel, hari na Njeri na ungi uretwo Kairo. Aya maikaraga kuria bururi-ini wa Amerika na ni mari mutugo wa gucera guku bururi-ini wa Kenya, na hari muciumwe wa ciana cia Ngoria imateithagia kuria kaunti-ini ya Bungoma. Gukire Januari 1 mwaka uyu mweru, mutumia ti Wangui ni oire ciana ciake na muthuriwe uria ni mu Amerika magikombora ngari ya matatu magithii kuona ciana icio cia Ngoria kuria mwena wa Bungoma. Indi makinya haria itura-ini ria Girigiri barabara-ini ya kuma guku Nairobi guthii kuria mwena wa Naikuru magitungwo ni mutino moru muno makiguthwo ni rori. Riu uhoro wa kieha ni kuigwa ciana ici cia Wangui ciothe ithatu ni ciarikirie gukorwo ikihuruka. Njeri arari na miaka 16, Emmanuel miaka 13, nake Kairo arari na ukuru wa miaka 6 na ni marikitie kuhuruka. Family no ihuirwo ni kieha na maihudhuri. Rugano ru ndarukora karatathi-ini ga gatatu ka ngatheti ino ya The Daily Nation. Kurerwo Wangui ahabangaga gukorwo agicoka kuria bururi-ini wa Amerika kuria magiikaraga na maima Bungoma matanyaga no thikũ igĩrĩ tu macoke maingire ndege macoke kuria makirutagira wira, no mutino moru ugikorwo ukimatunga. Ngatheti ino ni yandikite thutha wa mutino ucio gukorwo kihanika. Mwana umwe niwe oretwo Emmanuel ni akorirwo agikua hau na maikaragite kamwana kau kangĩ gegwĩtwo Kairo ni gakinyirio thibitari-ini wa Naikuru kwa mukira urigitani wa naihenya no gatiakorirwo gakihonoka. Ngatheti ĩroiga family ino yakorirwo ĩgĩikara ikiuga ni kwambĩrĩria gukorwo ĩkĩrũgamia mathiko mao niguo meterere mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Njeri nginyagia ahone. No tariki 16 Januari ino ningi makiwahurirwo thimu mware wa wari thibitari magithii kuo thaa 4 cia utuku magieterera gwikinyagia thaa 6 cia utuku makirwo muiritu ni arikitie kuhuruka. Riu ni mabangite igongona ria memorial kana kiririkano ni muthenya wa umuthi rigukorwo rigikika kanitha-ini wa International Christian Center ICC uria uri barabara-ini ya Mombasa Road, na thutha-ini mĩĩrĩ ya ciana icio ni gukorwo igicinwo na ni muthenya wa rucio niguo igongona riu rigakorwo rikihanika. Ndũmĩrĩri citu cia macakaya kuri family ya mutumia uyu ugwitwo Wangui na muthuri wake aria makionete ruo kumana na hathara ya mutino uria wakorirwo ugikua mĩoyo ya ciana ciao ithatu. O ringi tukoiga pole. Sheshe ni hakuhe nawe.